Wa mweri ũyũ. Mũico wa mweri. Nĩ ĩraingĩrire merira. Ehe. Ĩĩ. Ũguo nĩ gũka. Na ĩrauma China mwaka ũyũ. Na tondũ ĩrauma China, nĩ tondũ andũ acio a China maugire nĩ makwenda gwĩka biacara na ithuĩ, marehe fertilizer na ithuĩ tũmahe kĩ? Oh, cai. Tũmahe cai. Ah. Kwa he kĩũndũ tũgwĩka tũiguithanie atĩ macani maitũ mothe nĩ marĩoyaga. Nao fertilizer ĩ Magatũrehera. Tondũ ĩtũraga tuoyaga ya Russia. Na nĩ kĩũndũ kĩũru mũno Jeff gĩekirwo haha ũguo nĩguo ndĩrakwĩra cartel cia tene nĩ njũru mũno. Gwathondekirwo atĩ ndũngĩgũra fertilizer kũndũ kũngĩ No gũrĩ Russia. Tiga Russia. Na magĩũka na nyamũ ĩtagwo atĩ 25 5 anga ndũĩ. Eh? Yes. Na nĩ kũrĩ fertilizer cia mĩthemba mĩingĩ mũno cingĩteithia cai, no rĩu andũ arĩa marĩ hau acio ũrauga acio wauga metagwo ndũĩ. Ndikũmaririkana. Acio. Gũkũ no makĩiguithanĩtie tũtwarage Kũu cai ithe kũu. tiho ma hau nĩ kanyamũ. Ake ngwĩre. Ceceni hakuhĩ nawe.